Makihura kambeni cia kwĩbaibia gĩkabu gĩa kura cia mũtongoria wa kĩama kĩa Wiper Kalonzo Musyoka miena ya Imarolo na Matapato ya mũhuro kaunti-inĩ ya Kajiado. Atongoria a kĩama kĩa Wiper nĩ makumĩtie itua rĩa Kalonzo rĩa kũhũranĩra gĩturwa gĩa president gĩthurano-inĩ kĩa mweri wa kanana. Kalonzo ni mtu wa kuleta umoja na ameleta umoja kwa watu wengi. Mataifa mengi hata Kenya hata kubali hianguke. Tunasema hivi sisi kama jamii ya Wakamba. Mara ya mwisho ambaye mtu yeyote alifikiria kuita Masai wa kweli kuwa makamu wa rais ni 1966, miaka 56, wakati Joseph Ole Muромbi alifanywa kuwa makamu wa rais. Kwa hivyo Kalonzo Musyoka amevunja historia. Hĩndĩ ya icera rĩrĩ, atongoria maugĩte kĩama kĩa Wiper gĩkoretwo mũhari wa mbere wa kũnyita mbaru mĩbango yothe ya Raila Odinga. Hĩndĩ rĩrĩa ihinda rĩrakinyĩrĩria gũcokia guoko, Raila arathiganire kĩama kĩu na njĩra ya gũthura mũndũ wa kĩama kĩngĩ, na nĩkĩo rĩu Kalonzo aratuire itua rĩa kũhũranĩra gĩturwa gĩa president. Mara ya tatu Raila alikuwa amemwahidi Kalonzo na written memorandum ya kwamba 2022 hata simama, na hata hivyo pia Kalonzo amemuondokea akamwambia haya baba endelea nitakusupport, lakini yeye Raila akachukua running mate kutoka mahali kwingine akamsahau Kalonzo. Kinara wetu mheshimiwa Kalonzo Musyoka japokuwa anasimama na tunaunga mkono na sisi ni foot soldiers wake, akisema left tutaenda, right tutaenda. Ona kuri uguo munini wa gavana wa kaunti ya Kajiado Martin Musisho nikitieretana kuri mutongoria wa kĩama kĩa Wiper Kalonzo Musyoka akimuria etikire kurutithania wĩra na Raila Odinga itemi-inĩ rĩa gwĩthema na kũgayania kura niguo makaiyũkia ũhotani thutha wa gĩthurano kĩa mweri wa kanana. Kiongozi wetu Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, tafadhali sisi tunakuunga mkono, lakini tunakuomba tafadhali usiachane na Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Tunaomba usitoke katika Azimio, muungane na Mheshimiwa Raila na Karua, tutengeneze serikali ingine ijayo asubuhi na mapema. Atongoria ya oho ni mahinyĩrĩirie bata wa kũgacĩrithia thayũ kuria moretie mũingĩ ndũgetĩkĩre kũhũthĩrwo nĩ ateti nĩguo gũthararia mĩcemanio ya kambĩini. Gũkũ nao atongoria arĩa marahũranĩra iturwa ngũrani makĩũrio mahĩmbĩrie mĩario ya thayũ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni.